kiharo-ini kia ndege kia JKIA turakora thi marugamite sheni age matinikite thi age makomete tini guku age magititikana na mirigo yao na aria mari na hinya wa kurugama ihinda iraya mabangite raini iria itarathiathia na irathiĩ na mbere na kũraiha o ndagĩka. Mĩtangĩko ĩno yothe ĩrĩa athii matũnganĩte nayo kĩhumo nĩ mũgomo wa aruti a wĩra a kĩharo gĩkĩ, mũgomo ũrĩa ũtũmĩte motungata mothe kwĩgucia na mangĩ kũrũgama kwa ihinda iraya. Gũgũthũkĩte ũũ atĩ kuma rĩrĩa ceceni ya Inoro TV twambire hema kĩharo-inĩ kĩa JKIA thathita cia ũtukũ wa gũkĩa tarĩki 11 mwaka ũyũ, gũtirĩ ndege ona ĩmwe tuonire ĩkĩũmbũka nginya rĩrĩa ciehandire thaa 8 cia mĩaraho, na no ndege ĩmwe tu yũmbũkire ihinda-inĩ rĩu. Hihi nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Mendekithia marĩa marĩ wĩiguani-inĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza na kambuni ya India ya Adani nĩmo marehete gĩthagathago gĩkĩ, aruti a wĩra makiuga marĩa marĩ thĩinĩ wa mendekithia macio matitarĩirio na njĩra ya waragania. Itemi rĩa kambuni ya Adani nĩ kũiyũkia matamu morũgamĩrĩri wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA ihinda-inĩ rĩa mĩaka 30, na ona gũtuĩka nĩ ĩrauga ĩrĩ na matanya ma kwarĩra mĩbango ya ũthii wa na mbere ta gwaka kĩharo gĩkĩ werũ thĩinĩ wa matĩna matatũ. Mamwe ma mawatho marĩa maheanĩte nĩmo maratũma aruti a wĩra magĩe wagagu. Ũmwe wa mawatho marĩa kambuni ĩno ĩheanĩte nĩ atĩ he wĩyathi wa kwandĩka raiya a nja wa bũrũri moke kũruta wĩra kĩharo-inĩ kĩa JKIA. Watho ũrĩa aruti a wĩra marekũĩra ũrĩ mũbango wa kũmaikia nja na kũmatiga matarĩ na mawĩra. Nĩguo kũhoreria marakara ma aruti a wĩra aya arĩa merumĩte na kinyi kũiga mĩro yao thĩ angĩkorwo mateta mao matigũthikĩrĩrio, minista wa ũkuĩ wa mũingĩ David Chichir nĩ atongoretie mũcemanio wa hi na hi kũrĩa eheretie wagagu wa aruti a wĩra a iharo cia ndege na kuuga atĩ thirikari ndĩtuĩte matua ma mũthia kana gwĩkĩra kĩrore ngirimiti o yothe na kambuni ya Adani ĩndĩ mararĩ mendekithia tu. Oho nĩ etĩkĩrĩte atĩ thirikari ndĩkoretwo ĩkĩhingia wĩigĩrĩrĩki wayo harĩ gũkinyanĩria ndũmĩrĩri cia bata ũrĩa gũtariĩ, akiuga rĩu nĩ ĩharĩirie kũnyita itemi harĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wataũkĩrwo wega nĩ mĩbango ya thirikari mbere ya yambĩrĩirio kũrutithio wĩra, gũkũ akĩheana kĩĩranĩro gĩa atĩ thirikari ndĩgũtua matua merũ megiĩ rũhonge rwa ũkuui wa ndege na kambuni cia nja wa bũrũri hatarĩ kũhe aruti a wĩra a iharo cia ndege kanya ga kũnyita itemi harĩ matua mothe megemainie na mĩhang'o ya ũkuui wa ndege. Ona thengi ya ciĩranĩro icio ciothe, aruti a wĩra nĩ maheanĩte mawatho na mĩtaratara iria marauga no mũhaka ihingio, na kwaga ũguo maya kũiga mĩro yao thĩ o rĩngĩ. Gũtharara kwa mĩhang'o ya ũkuui wa ndege gũkũ kĩharo-inĩ kĩa JKIA thĩinĩ wa mathaa ti merĩ, ti matatũ, ti mana kana matano, mathaa matanyihĩire 12 nĩ ũndũ ũtigĩte andũ aingĩ na kĩũria kĩa hihi ũkuui wa ndege kĩharo-inĩ gĩkĩ ũgũkorwo ũtarĩ atĩa mĩaka yũkĩte. Wanjiru Meta Al-Hakim, Inoro TV.